Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo matanyĩtwo kwambĩrĩria gũcokereria arutwo makĩambĩrĩria tamu ya mbere ya mwaka wa 2026. No aciari aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia gĩthomo na njĩra ĩgwete nĩguo kũhe arutwo othe mweke wa gũthoma. Ĩĩ na tũrona he handũ hangĩkinya nginya tũremwo nĩ gũthomithia. Tarĩu mũndũ ũtarĩ mbeca rĩ, no aremwo nginya nĩ gũthomithia. Okorwo nĩ ũhoro ta wa marĩhi, rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ marongerera, na mũciari na mawĩra nĩ magĩte, rĩu no ũkaigua ũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ ũrageria gũthomithia mwana no rĩngĩ thirikari tũgakorwo tũtirĩ na ũhoti ũcio. Mwana wamũrehe thukuru nĩ ũrenda agĩe gĩa kũrĩa, ũkamũrehe mũtheru, no gwakinya nĩ marĩhi tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte. Tondũ rĩu niĩ ta niĩ ndĩ cũcũ, ndĩna kana ka mũirĩtu wakwa, niĩ thiaga kũgũra ibuku ndĩcirĩtie nĩ kĩbaũ, ngeragwo atĩ rĩa raithi nĩ 40, ngarigwo atĩ nyume na kĩbaũ, ngakĩra mũndũ wa nduka atĩrĩrĩ, ibuku rĩ, no ndĩkĩmũreheire kĩbaũ kĩu kĩngĩ tondũ ndikĩrĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe meharĩrĩria ma kũhe mathukuru riri mwerũ makoretwo manyitithĩtio thing'a kuma rĩrĩa thukuru ici ciahingirwo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Ngona thukuru ũyũ ũkĩgarũrũka kuma thukuru warĩ mũcong'i mũno, na rĩu nĩ thukuru ũroneka nĩ mũthaka mũno. Ona mũndũ akĩingĩra ngĩti-inĩ nĩ araigua motivated kũingĩra thĩiniĩ. Nĩ thukuru ũrĩ ciana nyingĩ mũno, na ngwĩciria onao makĩingĩra thukuru matikamĩkũrana nĩ ũrĩa ĩgarũrũkĩte. Thukuru wa mũthingi wa Gatara, Mũcũngũca, wa arutwo wa Ndĩ wa Maragi nĩ gatagatĩ ga thukuru itanyihĩire 14 iria iraheirwo ũthiũ mwerũ kũrĩa nĩ hamwe na gwĩkĩrwo kabros. Nĩ atwĩkĩrĩire kaburo, agatwĩkĩrĩra tairũ, ona rangi atũhakĩire biũ. Ũguo thukuru ĩno ĩhanĩte ta academy. Ũguo nĩ tũracokeria mũhecimiwa witũ ngatho mũno. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF no ĩraturire mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a Kĩharũ. Na kwa raundi ĩno nĩtũkenete mũno nĩ tondũ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atũmĩte tuone kĩbarũa gũkũ, nĩ twahotire kũrĩa thigũkũ nĩ ũndũ wake. Ona angĩ marekĩra tairũ gũkũ, angĩ mararĩ mjengo gũkũ no marahotire kũrĩa thigũkũ. Ona twana twakwa nĩ ndĩrahotire gũtũgũrĩra tũmabuku uniform nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ ona mũndũ nĩ arahota kũinũkia na kamũtu. Gũkĩrĩ ũguo aciari, arutwo na arutani nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo gũthiĩ na mbere kwambatĩria ikĩro cia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.